Itũũra-inĩ rĩa Mũndika gĩthũngũri kĩa Iyego mwena wa Kangema, gũtirĩ wĩra ũrarutĩka andũ a itũũra magĩetha mũndũrũme worire mũthĩ wa Juma ũtukũ. Kawaida yake ti kũrara nja, kwĩ mũthenya wa kiumia tũkĩ ũrĩa andũ mamenyerete kũrokanagĩra nake makĩroka akĩhana ti ta aroneka, andũ makĩgĩa ciũria nyingĩ cia kũrania, mũrĩ mũrona mũrebu gũgĩtuka. Ngacibũ yake Kĩnyatha gĩa thĩinĩ na ngobia cionekire renji ya kũingĩrana gwake hamwe na kĩbandĩ gĩake. Monday kĩroko nĩguo twakorire nguo cia thĩinĩ na haha na thogithi na gĩtambaya. No kũrekũĩrwo kwaya gũkorwo mũndũrũme ũyũ nĩ kũragwo oragirwo na mwĩrĩ wake gũikio irima-inĩ rĩa maĩ mũgũnda-inĩ wa mũndũ marigainie. Irima rĩrĩ rĩna mĩaka 20 na rĩhotaga gũcabu andũ aya othe me gũkũ maĩ. Mũndũ ũrĩa wĩkĩte gĩko ta kĩu nĩ mũndũ ndakarĩtie mũno na ngona ti ta mũndũ nĩ ta nyamũ ya gĩthaka. Mĩhang'o ya gwetha kana mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ wĩ irima-inĩ rĩrĩ ĩthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ moritũ kuona o ũrĩa maĩ monorio noguo marathiĩ na mbere na gũkunũka. Nginyagia rĩu Ũma wa kana mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ wĩ irima-inĩ rĩrĩ ndũĩkaine, gũkũ andũ a nyũmba na mũingĩ magĩikia ihoya rĩrĩ. Ihoya ritũ ta bamĩrĩ no twende kũmenya ũma na kĩhoto tondũ twĩna ciũria nyingĩ mũno ngoro-inĩ citũ. Nganja ĩtanyĩtwo gũthira wona irima rĩrĩ rĩonorio maĩ nĩguo kũmenyeke kana mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ wagĩte kwa ihinda nĩho ũrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Mũndĩka, Iyego, Kangema, kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.